mundu ndarahota mutu aende home na atige kunyitirerwo ni andu ati mareciria ati uyu no we ungiruta wira. Kiambu tuthomithitie andu aingi muno na ithuĩ tukoragwo tutongoretie tugikomba roni na maundu maria mangi tuthomithie ciana citũ tondu bururi uyu ukagaywo ni andu mena ki mena githomo. Tuguthondeka githomo gia Kiambu yuthi tondu mena ngoro yakwa matigucoka guthinikanio o toguo thinikanitio. Kiambu will rise. It will rise to where it was and above tondu Ngai nioe gutire mwana athondekire wa guikia garbage can. ECD tondu ni makenyuire ucuru wa ciana citũ. Giconoko gitahana tondu mundu ukunyua ucuru wa ciana ndui Ngai ona hanini tondu gutire hindi mwana arathie tondu kwao kwina ng'aragu no ucuru ucio kana tuirio turia ariheo cukuru icio no cio ariona cia kuria no andu mageciria makeyarira makoiga ciana ici tondu ni ciana cia thĩni itiageirwo ni kunyua ucuru na itiageirwo ni kuria. Uhoro ucio ni tweka full stop. Kana mukunyuma tigiti hiyo ni shauri yenu. Iguru ni riathanite ati mundu time to go home imefika neguo na gite kiu kiraikarirwo ni mutumia uyu gwitwo NYOKABI GATHECA nigetha tukorwo twina justice na services uria kwagiriire. Gutire hindi tutigucoka gwitikira ati ni turamenya mundu uyu uria ekite no tondu ni turerwo riu turenda ni undu nigetha tukorwo twina kiama gitu tugakirugamia ri othe matagiriire thiini wa kiama tutindike agenda itari na njira ati tondu ni undu ni turaiga ati ni kwageire ni guthii uguo. Kuhura ndirahura ni kuga atiriri enough is enough. We want proper rule and administration with